Nidoka. Karibu sana. Na ndagitiga nibs kurio kwega. Muthe nyuma nibs ya rugo. Na rutwo ni mamugeithia muno. Twamukira ngeithi. Na ngirire ndi umuthe ningi kuonana na mayuthi makwa. Na makinumirire Facebook fiu manumirire na manumirire nginya TikTok nigetha tukiaranirie na twaraniri wega. Yes. Anti Truphena. Maritwa makwa ni macio Anti Truphena kwa social media. Yep. Yodo mwega. Ndiricia tuthiete imwe kwa imwe nginya ciuria-ini muthenya wa muthi. Tugucokeire tukuhota kuringana na ndagika iria twi nacio. Reke twambiririe na giki kia muiretu urauga atiriri. Arauga she is a chat girl. Na arauga ni akoretwo in a relationship na muthu kende mwite Amana. Na kagona keno is a very good Christian na ni macemanagia actually arauga macemania mabaga kuhoya. No akagwa ri mundu nake ni agite tutabia tutaraereweka tutabia funny tondu akauga atiriri ingimuhurira thimu kana ndimu text muthenya ri ndacokagia thimu na ndacokagia text akaje macemania muria nikiri akamwira ati we ndamenyerete kuhurirwo na kwamukagira messages muthenya akauga hindi ngi nirega guka na kisa amuhurire maganetwo thiku ithatu na thimu yake ndiathiaga thuru haria acokire kumuhurira muhurire na thimu ya muratawe akimwira ati thimu yake ni kurera orete na we athikiriria na murora uhoro ucio rugano ru ake akuru bai akiona tari kubangwo arabangwo riu akauga muthuri ni agite na tutabia tu twagukorogwo rimwe ni arathi on and off na akegwatia thimu na ati wenda menyerete go communicate na thimu muthenya riu muiretu arenda Anti Truphena muteithia tondu arauga atiriri mundu mitugu eno abia ri haha hari ono otheri gwiciria ni chat girl uria twaragia last time tukauga atiriri no wega kuinivuvu ngai hau ni ndaugire oguo macemanagia makamba kuhoya no igwa macemanagia makamba kuhoya koguo ni brother in Christ no riu ri horo wa kuhoya ri ugathinga maundu mangi riu muiretu uyu ri amenya atiriri relationship ingigia na red flag ri tiate ne gayo ate gaidararia gayararia kuhitukira red flag icio agakwira atiriri wenda wega ri amba umeke amba ume thini wa relationship ino riu koguo angiko mwana ke ndaramwariria angiko mundu watuma message ndaragucokeria wa mwariria ndarakwariria agacoka wa muria gitumi akauga ona TBC arari ati ndamenyerete thimu kana ndamenyerete kwaria na thimu muthenya ri ni kuonania hau ti handu hego na hanini na riu muiretu ni amenya atiriri akuhikira mundu utari na bata nake uyu ni mundu ona mungikarania nake ona nginya kwaraniria agukwira ningi ndamenyerete kwaria muno koguo ino ndi red flag kana ni brother wa kanitha kana ti brother ni amenya ati ino ti relationship afataire gukorwa akiingira imutware thini wa kihiko na riu ri amenya atiriri ndagirirwo ndi guikarania na mundu thini wa relationship mundu taramuhe time na mundu wina ciigwatio nyingi na ni amenya atiriri andu aya makoragwo kanitha ri bado no andu riu koguo no korwo ni murahoya hamwe ri ambe amenye ucio no mundu na red flag ri ci applyaga kuri andu a kanitha na andu matari atondu ni ciukite hari we na ni wa kanitha ri ni acieherere tene wa tene no riri Anti Truphena no gwikorwo nake muiretu nake ni andu aria riri iyo na mathaa ma wira ri o aikaikara thimu o aikaikara message maybe no gwiciria ndireci no hau ono githoma no ugatiriri amwandikira message ri ndacokagia immediately na agagucokia ri hari ariria ri ariuga ndamenyerete thimu na ni waiguo na ni ringi aritua kwaria ri huthira ya muratawe ni ndirona handu ha hena hatari no theri ona hanini hena nduma ona ngikono marahoya hamwe andu haha hena nduma na amenya atiriri mundu urakwagira time hindi ria muradate mundu ucio ndangikuonera time ona mwahikania ona ngiko wi gwake nyumba ona hindi ndakona time tondu time ri no itha ici hindi no ithiti hindi makire thini wa relationship hindi no niro magirirwo ni gukona miaki na mioyo ni riu etereire ga text gake haha nigetha acokie tondu ora matikaranitie no angiko tha ici ni aramwagira time ni kuonania ona mangihikania riu nirio time wikeka atia I'm thinking muiretu ni abataire gwiciria none
ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩhiko na mũndũ ũyũ tondũ kĩhiko na nĩ very serious na kĩendaga a lot of seriousness na no nginya wagarare maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ũthiĩ kĩhiko-inĩ not red flags itibataire kwagararwo kana kũiginwo. Reke tũgĩthiĩ kũrĩ gĩkĩ gĩa kerĩ ũũ nake nĩ mwanake arauga no mĩaka 24 na akauga nĩ makoretwo na in a relationship na mũirĩtu wa 22 years ũguo nĩ mũnini wake na mĩaka 2 na akauga atĩrĩrĩ nĩ manjĩtie gũikarania no hĩndĩ ciothe mũirĩtu ũyũ akĩmũintroduce kũrĩ andũ kana kũrĩ arata ake rĩ ndamũintroducaga ta kwaga gũkĩhora amondore hau ndamũintroducaga ta mũthuri wake atĩ atũire amũintroducĩte ta boyfriend. Yes. Na akauga rĩu he is becoming very uncomfortable nako gĩathiĩ ko arauga sasa mimi nasikia kama nitashindwa kucontinue ama ni quit. Rĩu rĩ maikarĩtie relationship ĩyo mĩaka igana? Arauga it's been 6 years. 6 years. Yes. Miaka na mũirĩtu aroneka te mũkũrũ tondũ mwanake uga no wa mĩaka mwanake uga no wa 24 the girl is 22. The girl is 22 koguo mwanake niwe mũkũrũ na rĩu rĩ 6 years rĩ matiakĩendanire marĩa mĩaka 10 nĩguo kũroneka nayo relationship ĩno yanjagia na mĩaka ĩyo mĩnini rĩ nĩ yagaga kũgimara na hihi kairĩtu kaka kanini andĩtaga hĩndĩ ĩno rĩ kairĩtu kau no gakorwo tiko no gakorwo noko no tuwe mũndũ ũrĩa arandĩti thaa ici wa mĩaka 22 na ningĩ rĩ arauga atĩ me na relationship matirĩ thĩinĩ wa marriage koguo mũirĩtu ũyũ rĩ niĩ ndĩrona ta araria ma tondũ rĩrĩ mũndũ mwĩ thĩinĩ wa relationship rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũgwĩta mũthuriwe kana mũtumia wake mũndũ ũcio agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrata twĩ ndũgũ ya kĩwendo na gĩthũngũ tugaga fiancé no ndũngiuga mũndũ mũrandĩti nake atĩ nĩ mũthuriwo mwanake ũyũ ena uchungu mũnene mũno nĩ ũndũ wa gwĩtwo mũthuriwe no nake rĩ nĩ akinyũkie makinya nĩgetha etwo mũthuriwe kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe mũirĩtu rĩ akorwo nĩ kwaria araria ma atĩ niĩ rĩ ũyũ nĩ mwanake twĩ ndũgũ nake onakorwo nĩ ya mĩaka 6 onakorwo nĩ ya mĩaka 6 rĩ ndĩrĩ aingĩra kĩhiko-inĩ koguo araria ma na rĩu rĩ mwanake etĩkĩre atĩrĩrĩ ĩno nĩ relationship ti kĩhiko na atige makaciriko macie namo ũndũ wa kerĩ mũirĩtu rĩ no akorwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ akinyĩte handũ akaga kwenda thĩinĩ wa relationship ĩno na no ko aracaria njĩra angiuma rĩu koguo rĩ angĩkorwo nĩ ũracaria njĩra ũngiuma kana rĩngĩ ndũrenda relationship rĩ ndũngĩgĩta mũndũ mũthuriguo rĩu koguo rĩ mwanake ũyũ rĩ abataire gũikara thĩ na mũirĩtu ũyũ wake amũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩu mũtũrĩre-inĩ waku niĩ ndĩu na rĩu rĩ angĩkorwo okorwo ndĩ boyfriend rĩ ũnjĩre no okorwo ndĩ mũthuriguo rĩ ũnjĩre no mwanake amenye ũũ ndangĩtwo mũthuri wa mũndũ atamũhikĩtie kũu nĩ gũtengeria syllabus kwanza aramĩtengeria ihenya mitwara ta mbarũ ya kũiywo gwĩtwo mũthuri wa mũndũ nĩ kũrĩ thogora ona gwĩtwo mũtumia wa mũndũ nĩ kũrĩ thogora wambe woe mũndũ mũikaranie na ũrũmĩrĩre procedure iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo otherwise ndangĩtwo ũguo arenda no nĩ makũbatara makĩarie na atige bitterness na nĩ ndĩrarigwo kana bitterness ĩno enayo tondũ ũrĩa arakĩaria nĩ aroneka ena marakara rĩ kana nĩ ya relationship kana ena underlying issues akorwo rĩngĩ akĩrĩ na anga issues kana agĩkorwo hihi rĩ no insecurity nene arauga kĩrĩa mũrakaria nĩ atĩ introduceagwo just like a friend koguo mũirĩtu ũyũ rĩ reke maikare thĩ maranĩrie tondũ rĩu rĩ ona gũkĩrĩ irĩtu ningĩ ndĩrakĩiguire atĩ nĩ akũgũrĩrwo nĩ mwanake kĩndũ hakuhĩ mweri mũgima agatũra matwaranaga na mwana wake ndagĩka mũico akamwĩra niĩ nguonaga ta ũrĩ my brother rĩu nĩwona ĩyo nayo gwĩciria nake mwanake ũyũ noguo aretigĩra agĩikio brother zone rĩu nĩwona agĩikio brother zone na nĩwona we ebe zone koguo rĩ reke marie nĩ ngwenda marie na arĩrie mũirĩtu atakũmũconfront amwĩre niĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩ mũtũrĩre-inĩ waku na tũthiĩte kũ thabarĩ ĩno tũrorete rĩ ĩtũroretie kũ tondũ nĩ hakiri ciakwa ndĩrecirie tũroretie kĩhiko-inĩ no we rĩ wĩ zone ya no mũrie no horeri mũirĩtu nĩ akũruta kĩrĩa kĩ ngoro yake neharĩrie
ono thutha wa mĩaka wetandatũ rĩ mũirĩtu no ainsist bado ni friends na no ainsist ati marĩ ndũgũ no rĩu outcome akorwo eharĩirie tondũ andũ nĩ macenjagia ona ningĩ relationship nene ya mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ thiaga handũ ĩgatuĩka serious rĩu koguo rĩ nĩ bange na marie haya harĩ ona ũngĩ mwanake wa mĩaka 26 arauga bini na relationship na mũirĩtu wa mĩaka 28 akauga the problem is mwanake akauga I am very fully committed to this relationship no akauga atĩrĩrĩ mũirĩtu ena thĩna ena traumas from her past relationship na akauga rĩu maũndũ marĩa ekagwo nĩ the previous boyfriend rĩu nĩ mwareka mwanake ũyũ na agekĩra in quote ghosting not showing love back and I literally crave for her attention. Rĩu akauga nĩ arakinya handũ akaigua ta ekũnoga I am getting tired because she is not loving me back. Auntie ũcio nake nĩ anoga na ipindi ciũria cio mũthĩ rĩ nĩ tũracemania mũno na boy child maranoga na boy child rĩ magakorwo nĩo marerutĩra thĩinĩ wa relationship gũkĩra airĩtu nĩ mareheana mũno boy child nĩ mareheana mũno no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ mũirĩtu akĩingĩra thĩinĩ wa relationship ĩno rĩ ndamĩingĩrire ta relationship aingĩrire ta rebound relationship rĩ nĩ ĩrĩa mũndũ ahati breakagwo haha ũgathiĩ harĩa kũrĩ relationship ĩngĩ na wambe wone kĩande gĩa kũrĩrĩra wambe wone kĩande gĩa kũrĩrĩra rĩu koguo rĩ rebound relationship rĩ mũirĩtu ũyũ ndahirire kana ndageire na kahinda ga kũhiru kuma thĩinĩ wa relationship ĩrĩa na rebound yũkaga na maũndũ merĩ either wone ũyũ mwathiĩ nake tarĩ o ex yaku kana ũingĩre thĩinĩ wa relationship ĩno ũheal ũyũ mwĩnake relationship atakũmenya nĩwona wahiru nĩ bata ũrĩa wathiĩte hau nĩweherera koguo nĩ kuma maumaga thĩinĩ wa relationship nĩ wega nĩ ũru mũno kũingĩra na mũndũ wĩ thĩinĩ wa rebound relationship tondũ mũndũ wĩna rebound relationship okaga gũgũitĩkĩra gũgũitĩrĩria thakame we ũtatũmire itĩke koguo rĩ okaga akabilindi kũrĩ we na tiwe wamũtemire tondũ rĩrĩ we woka ta kĩande gĩa kũrĩrĩra ndũnoka na wendo koguo mũirĩtu agĩũka thĩinĩ wa relationship ĩno rĩ ndokire ende mwanake ũyũ okire acarie kĩande gĩa kũrĩrĩra nake mwanake rĩ akĩoya ta mũirĩtu ũyũ ena wendo nake no ndarĩ na wendo nake rĩu koguo nĩ mwĩhithio ethaga nĩ mwĩhitho handũ angĩhitha nĩgetha ndakarire nake mwanake rĩ akĩmistake agĩciria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ kũnyenda anyendete rĩu ũkona andũ acio rĩ matirathiĩ thabarĩ marĩ erĩ ũyũ arorete na gũkũ no arorete na gũkũ ũyũ rĩ nĩ kĩande aracaria nake ũyũ rĩ no wendo mũingĩ areka atĩa araheana relationship ĩno ndĩthiĩ haraya tondũ mũirĩtu rĩ no akuĩte mĩrigo na no mũtihangie na mũndũ mũtihangie rĩ ndangĩhota gũkwenda mũndũ mũtihangie ũrĩa ekaga rĩ no agũtihangirie we mwene tondũ kaingĩ rĩ tũheanaga kĩrĩa twĩna kĩo okorwo niĩ njihũire gũtihangia rĩ no heire mũndũ ũngĩ gũtihangia kũu koguo mwanake ũyũ nĩ amenya atĩrĩrĩ ĩno ti relationship ĩgũthiĩ haraya ndiũ ũrĩa makwaria na mũirĩtu either mwanake ũyũ rĩ agĩcaririe mũirĩtu counselor akĩheal kuma previous breakup okorwo nĩ amwendete biũ kana amwĩre atĩrĩre kanyambe ngũhe kahinda ũhilwe tondũ ona thaa ici gũtirĩ relationship tũratwarithia na mbere ndĩreciria icio nĩcio option iria igĩrĩ enacio no rĩrĩ oho anti Turufena niĩ njũrie mũndũ atanaingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ ũguo nĩ ũbatiĩ kwamba kũmenya mũndũ ũyũ mũrambanĩrĩria rĩ hihi aikarĩte ta ihinda rĩigana atĩa from the previous relationship na ndiyo the ideal time ya mũndũ gũkorwo heal kuma from this relationship o jump to another fata munene rĩ ona tihinda kũringana na experience ĩrĩa nyonete na client akwa ayuthi rĩ mũndũ nĩ agĩaga na break up na akahiru thutha wa mĩeri 3 na no wone ũngĩ wagĩire break up na thutha wa mĩaka 2 nĩ aratihangia rĩu koguo rĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ no arĩ na break up nĩ wahonire no ngenda kũmenya mũndũ nĩ mũhonu kana ti mũhonu thĩinĩ wa relationship rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtindaga akĩgweta ex
thini wa relationship o aika ikara kamugweta o aika ikara na hatred nene muno either kamurehe na hatred kana goka agigukompeaga akaugaga ng'ani ari uria twari nake ng'ani agithie mwathi handu hoteli akauga na ng'ani endaga hoteli ta ici mwacoka mugathi handu wona ningi weka kaundu ex wake kagari nita wahutia live wire agukumena na kumene fiu mona ni ukamwira agakwira atiriri ehe ni ndironire kaundu weka ta ex wakwa ni ndiraririkana ucio ni mundu fataire gutigana nake tondu ni mundu uraura thakame ndari ahil koguo kuhilu utiukaga na ihinda kuhilu gukaga na mundu we mwene gutuika determined andu maugaga atiriri silence time is the best healer no ni njugaga atiriri time ri tikio kihonia kiria kinene kuringanaga na uria ureka na time iyo koguo time iyo okorwo kumi utilize kana okorwo kumihuthira ikuhonia ri ni gukuhonia no time iyo weterera ihitukie onyene ri ndukahona na wani na miaka 10 koguo ri mundu ndakorie mundu uikarite ihinda rigana atia mundu orie mundu atiriri ni uhonete ni wahonete kana ni ukurehe ono murie kareji asiri muria atiriri ni ukurehe maundu ma ex waku thini wa relationship ino twanjia koguo rukuma hauri ni ukumenya ningi ona tu red flags tu twakugwetaga ex wake ni ukumenya kana gugukompea na ex wake kana kaundu ex wake ekire ukahana ta wahutia live wire ni kuonania ndahirite na relationship iyo ndiguthi haraya kuri maugaga atiriri we kurere matenda kuhutiria uhoro wa ex akwiraga we tigana macio tundiru na maitu ucio ru nake ri ex ri mwana maigira thini wa relationship ri wina rutha rwa kuria uria gwathire na ex iyo ni right yaku ya kuria tondu ni waingira kundu kurari na mundu refer to previous note yes no koguo ri umuria atiriri ni ndenda kumenya atiriri ex ri gwathire atia mundu ucio ri angikwira ona ndikwenda kwaria ndeto icio ri ucio ndahonete iyo ni red flag kwanja ucio ndahonete ona hanini no mundu ucio ri ningiri angiambiriria kwari uhoro wa ex like a crazy ex ukamuria atiriri ukamuria wa mbere ri ekiri ona ndukandirikani uhoro wake ari mundu crazy ona ndiendaga kumuigwa ari crazy ex agakwira atiriri na ucio ngi ona kindukandirikani ona ke ari crazy ex iyo ni red flag ya gukwira atiriri when we the next crazy ex tondu relationship andu matigana ri ni mufataire andu eri nio mabunjaga relationship koguo unginyitana na mundu akwire atiriri ni ex wakwa ri ni ndionire ta twaganiririo gukorwo twi hamwe na kana akwire atiriri relationship yo ri ndiarutire wira ni twageririe no ndiarutire wira no mundu uratua ex wake ngoma na kana mundu utarenda kuigwa horo wa ex iyo ni live wire na red flag ni kuonania onawe wira-ini iyo na gukinya mieri iganona onawe agukorwa kiheo ungi about the crazy ex in fact ona ni list yo ra join reke twambe tuikirie ni tugucokereria na titurufenda la 11 na ndagika 45 Ero ni box iriku kane box 1 ai agane box 2 igigeria box 3 nyina wagacoba utikuri ariu utindire hau box ne ndo icio rauga riu ndo natiga ciringi ona imwe guku ri we amba undigithie ndiroria ni uraheirio katari kirona ngigerania na box nyone kana nguona cia kugura mutu box ino raina ne ndui atiriri kokoragwo kutari wamenya ati thimu-ini yaku no wicagurire box no tonge ai we reke nguhe uhoro urahinya *496 hash usagure box 1 ginya box 6 tatu uhaje kiatia uhihinya *496 hash usagure box imwe kuma 1 ginya 6 usoke wikire ciringi 50 ginya ngiri imwe na no hote kuhotanira ginya milioni 5 very simple sagura box yaku o riu wikie mbeca muhuko atiriri wewe uguraga token cia thitima ri ni wewe ati ni urabatara ku update token meter yaku uhoro makiria ikaroha mitambo-ini ya kameme kayuka muingi kameme kayuka muingi tutigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabit 92.3 FM Kameme kayuka muingi
we matatu bathi irahiuka na thibindi ngananie mukinye na ihenya squad ciongerereke naguo murangi muingihe Petals Driving School nĩ twĩtĩkĩtie mĩoyo ya andũ nĩ ĩrĩ bata tereba ũrĩa ũkuĩtwo ona ũrĩa ũrahũthĩra bara na njĩra ya magũrũ. Our PSV driving course nĩ ĩkĩrĩire good character, discipline na road safety. Kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret. Thimũ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Bengi ya Stanbic rĩu nĩ ĩrahingũra mĩeke mĩerũ kũrĩ Akenya othe arĩa marĩ na biacara nini na cia gatagatĩ nĩo SMEs. Rĩrĩa ene biacara ta matwa laptop marahũra thimũ marĩ na mĩtangĩko makĩhoya mbeca cia kũhonokia biacara ciao, LPO financing kuma Stanbic Bank ina come through. Rĩu no akũrie biacara yake na gũtherema ofio. Hingũra mĩrango mĩerũ no kũrie biacara yaku kũgerera payments and collections, vehicle and asset financing, unsecured billboards, LPO financing, insurance, cross border solutions na ingĩ nyingĩ kuma gwa bengi ya Stanbic. Tuma kiugo unlock kũrĩ 22208. Stanbic Bank nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ Central Bank of Kenya. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Aya, mathaa namo matengerete. It's already atiga dakika zira dinasara. 10. Masaa yankwenda kweli. Sana kimbia sana. Uliohana Andy Tirufener. Yes. Na no turathi na mbere na gucokia ciuria. Andy Tirufener tugicokereria ri. Giki ni kia muiretu. Arauga anti hi. Arauga atiri, there is this guy we met a week ago. Na akauga he is bringing me gifts each and every day. But he is yet to make to affirm his intentions. I'm worried I will start developing feelings for him na sijui intentions zake. Should I ask him ama nigoje kwanza nione kama atajiongea? Amuria atia. Ndakwira reke ngwire. Amuria atiri. Yuthi ya thiko ici amuria atia tawicireria ngono. What's the plan? Why wararehe gift every day? What's cracker popping? Riu ri uria bataire gwika ri o uyu murehi wa gift ri reke arekwo eyarie muiritu ni atiga gutengeria syllabus no muiritu ri amenye atiriri kana eri dina relationship na gutire ni hinya muno kireherwo gift cia tuhu onake ndiu niki kiratuma etue ndamenya niki mwanake aramurehera gift na ti brother yake na ti aniko yake na tithe koguo ri reke maundu maya metware na areke maundu mathie kahora no gwiciria no orie mwanake ri mwanake ona no ore tondu ni agukirigwa atiriri iyo nake woka kunjuria ri no athio kahora o kahora ni agukinya na ndakagerie kuria mwanake ucio kiuria no reke relationship itware no korwo ndariri gwitikira mwanake ono no igwa riu uga ni ara develop feelings ni undu wake koguo ri gwiciria kaundu aka kureherwo gift onake na karamuingira gakamukenia riu koguo ri ni eterere itware mwanake ndagwikara ta muritie one hakuhi muno kwanja oguo horere mucere ohwe ahorere mucere nginya ohwe mai. Haya ona akere mwanake wa miaka 20 arauga ena girlfriend wina miaka 24 na kona mtoto a baby girl 2 years old na akauga ni araigua muiretu ni aramukenia muno ngoro-ini riu arori auntie is it good to marry her ama ni achana na yeye nitafute mtu hana mtoto riu ri wona ungiona gituria kiuria ri
ena ngaje nacio ni undu wa mwana na miaka ndireciria mwanake wa miaka 20 ri ndagirirwo ni gukorwo akingira kihiko-ini miaka 20 ni miaka minini muno na no igwa muiretu nake no wa 24 na moiretu nake no wa miaka 24 na kihiko giki kiraingirwo andu marithi wa miaka 25 ri ni kiroka na kiusi nyingi muno na haranio nyingi tondu mundu ambagiriria gukorwo erindi thiini wa marriage akinya miaka 25 riu koguo ri mwanake oni take time ni take time tona na twira maikarani na mwana na muiretu miaka igana take time fiu na ri agikura kure mundu wa miaka 20 ri ona biashara no akorwo erugamitie mundu wa miaka 20 ndagikorwo nginya ri ona okorwo ni ararikirie cukuru ri no akorwo ona ndaingirite either college kana university kana korwo ndarikiti koguo ri ni abecarie ni abehethe ni atige gutengera kihiko-ini na miaka 20 na munini ucio ni mundu munini muno kwanja na ona nginya hakiri ciake ri na marriage ri citigutwarana muno tondu marriage nayo ri ina maundu maingi ni eterere ni a relationship ino time na amihe time ri ni akuhota kumimenya for now eterere na atware relationship ino kahora atige kumitengeria uguo aramitengeria gwicira giki kia muiretu wa miaka 25 giki ndona tarikio tukurikia nakio muthi ni muiretu na miaka 25 na rauga ni renda uteithio waku tondu for the last 6 months he mwanake makoretwo mendugu in a relationship nake na kago he is a very good guy, very caring. No arauga ni aracokire kumuhithuriria kaundu ati ni gutigana ni ahikanitie mwanake ni gutigana matiganie na mutumia wake na mutumia wake ena mwana wake o matiganire ena mwana wake na riu aramwirire akimurie they are so into relationship na aramura matigana na mutumia maiguanire kurutaga wira wa co-parenting riu muiretu akauga kaundu waka ni aigua ni karamutubirie ngoro na agakiuga ona kenauga she is a church girl riu akauga aigua confused ndoya thina mbere kana nake auge mambe maugucirie handi bureki riu ri mwanake uyu ri ni aramuburiire na aramwira ni ri ni ndari na mutumia na ni ndenda tu co-parent ndrona mwanake uyu emundu transparent tondu ndanakiuga uguo maingirite kihiko-ini na namwira amwira wega atiriri ni ndenda tu co-parent koguo ri arenda ri arenda kurora mwana wake no ndarenda kuona nyina mwana ta mwendwa wake koguo ndreciria mundu ni transparent atangeko hari undu ngiri gwicirio ni debate mangiaririria tondu na mwanake ndakiagirirwo ni gute mwana wake ni tondu no ithe koguo ri gwiciria muiretu ni cuku enayo ni kumenya uri araditire ni ahikanitie na kanitha ri ndingimutwira muno tondu ori ni matiganite okorwo ni endete mwanake uyu ri atige kumumena ati tondu ena mwana nja tondu mwana ucio no kumurora ari muroraga meharirie na marie na mekire boundaries mamenye atiriri urorio wa mwana uri kinyaga nginya ha na riu ri ni tukagucaniria na nyina ni undu wa mwana koguo marie abuco kwiyo na ihenya macoke macarie time marie ndona tondu hatigarite ta ndagika imwe na nuthu ri no tuhige na giki kia muico giki ni gikuhi ni mwanake urauga atiriri auntie ndiraria raizire my girlfriend ni amenyire pin ya thimu yakwa netagirira ngome akaigira thimu-ini gucokora na rauga nginya hende arakorire etumeire mbeca au niho aramenyire ni hakagwo ucio nake karakinditio no agikora hihi arakinditi mundu hau gwitumira mbeca ni athie muno hau gwitumira mbeca ri uko is rather acceptable ona ningi ndona taranditia ngamuici for lack of a better word mundu ukiingira nginya thebu ri ni amenyete nginya password cia thimu yake muiritu uyu ri mwanake uyu ri ni amenya wa mbere arakinditi spy kuma DCI tondu noigwa alafu kwaje noigwa reterera akome ena relationship ino ihuire ma red flag yu tondu riu ri areterera akome koguo ti muiritu honest uramwira atiriri he thimu nyone uyu ni red flag imwe red flag ya mbere ni riri muiritu uyu ri areterera ningi
nä aretumä mbeca koguo nä muici tondå kå iya nä kuga atä rä rä nä kuoya kä ndå å tahetwo koguo rä amenya arandäti spy na nä arandäti muici koguo amenya kana nä agå gä tigana nake no rä u athiä na mbere rä nä akå må iya ndamå iyä te koguo ebange tene wa tene na ngä rä kia rä nä mwageithio nä designer wakwa nä waragä thondeka å guo rona thondekete na nä atå ma ngeithi njingä må no rä ngone nä amå menyire nginya rä twa rä aretwo Rachel etagwo Rachel the designer haya na nä mwageithio må no nä arutwo a NIBS ngeithi nyingä må no ta må thanga wa iria nä twacamå thengio må no nä twakena na wanda wagä coka NIBS å kä matwarä re ngeithi ciätwo na ithuä ngå mageithia må no